Mother Fafa, Nadia Quinanagro. Nenejo, Neojuaga, Nenejo, Yuga. Claro, tá como rabo. Dawa inyo gomora. Ai mwega, wembota kiri waita. Mwamukiri magongona. Nduke mwaka wa 2020 nyararia Africa ne njokereirie kindu gitagwo mugithi. Yes. Ni kuina mugithi tu. Na ko balance no horo wa gutwika muciari. Yes. Ndi mama di haha. Mwena uri ungi ndi hacura. Kuhika urenda atia. Na kwirire ngeterera baby top adongorie. Baby top akadongoria ri. Na ni njuke unyo. Ndugakiona mundu. Agikoro wetereire akahika niguo uhikeri. Menya gutire kindu undu wahika. Atukeragia kanjira atiriri. Premier. Ati turi ombe unjithi. Kwa weraga uguo. Ni eraga nduka rundu. Mundu ena miaka 49 ni anga 50 ri. Arakwira opimie ndu. Wakoringa akwiraga ati turi nini no tukuona andu na mundu ena miaka 50 tondu ngitara miaka 49 ri na mieri 8 ri iyo timi yaka kiria no riri iyo ti 50 umenye ni kaidia reti ona tuara wakwaria ni njwe ni mbeũ njithi ni ndiraria mbeũ njithi ri tutaragira cimataragwo ri ona mbeca ikineanwo ri mbeca cia thirikari ikineanwo gutwika mbeũ njithi thate bae guikuru guikuruka riu haha hari we ri nguongerere 15 kwa wane mbeũ njithi wacoka wongere teenager tondu ni 15 kugwa atige kuhingisha hengesha gwe ikati umweterera ya kanjira ati twi mbeũ njithi ati twambe turie maisha tukene tucere anga ya bururi anga tucoke agatia ati agatia ndagura kangwire mundu hengesha gwe githemba ki ina baby top hengesha wongoni urahika ri ikati gakora mundu uri ungi o nake ri ni ndimui ni waduki kurota na niĩ na nĩguo nyonete andũ aingĩ marenda kũhikia yes no weraga atĩ anga etererai baby top fangi auge rĩrĩa tũrahika kaĩ mũrahikio nĩ mũthuri ũmwe atirĩrĩ tokwa mũndũ inyuĩ na mũtirakĩnjĩra ngĩmenye ũhoro ũyũ aca niĩ nĩ kũheaga akahe mataro akanjĩra we tigo maũndũ maya matiendaga kwenyererio tarĩu he mũthũngũ ũngĩ wĩrĩga gũka akanjĩra tigana ningĩ na mũthũngũ akanjĩra wĩikara tulia pimia we tulia hĩndĩ ĩyo no amenya we nake hĩndĩ ĩyo rĩ nĩyo ĩhango-inĩ yake gũtirĩ kũndũ arahika nĩkwambĩrĩria gwĩcũrania rĩu tondũ gĩkinya mũno mũthee woro ũkinya mĩaka ĩyo rĩ tiga nĩ mwathani wone mwathani he kĩũndũ mwathani auga ndungatĩro nĩ yakwa na nĩ thĩ ndungataga rĩ na nĩ ĩkaga maũndũ mega rĩ reke ndĩmĩethere mũthuri rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ no tuge nĩ egũkĩona no rĩu gĩtiribũ gĩkĩ atĩ mũthuri ũcio rĩ no arehirwo nona mũthuri wa kũrehwo ũguo nĩ Ngai akũrehere kwĩ mĩthemba ya thuri no mũthuri wa kũmwetha no mũthuri wone okĩte kang'eta kegete barabara rwete ya gĩthogoro ndakwĩra okĩte ena igoti mũno mwene mũcuha nuona mwena wa motho nĩ mũcuhu ũngĩ wĩigwo ũcio rĩu nĩ mzaĩ wa gwetha ena tai nĩ njarie ha yo nĩ njeke no hagatagatĩ-inĩ rĩ nĩ njarie ĩkaihũra nda na tondũ ĩihũra nda rĩ mũthuri ti atĩ nĩacomorete nda tai nĩ thiĩte ĩgaikũrũka biũ ĩkarĩkĩrĩria rĩrĩ gũkũ njohero ĩgerekerie nginya ha furaĩ ya mũgutho ĩkinyĩte haya kana mbere mũthuri rau ũrata kũrĩa gĩthogoro nĩguo akegĩre ngaro ĩno ekegĩre baby top no nyita ũguo aracoka rĩu mũtwe rĩ ena ngũbia ĩtagwo God Papa we teithia cia mũkarabati God Papa haya
Kiratu kiria na kiori ena kiratu gitagwo boot nona iratu iria cia kiria cikoro ne kia boot iria sikinyaga maru na ne athinekeire mugutho kiratu ine kiriku kogoro kumwe athinekeire kiratu guko kungithogithi koguo thogithi ne thineke mubuto ne muthinekire ki thogithi ne okay kanga thiti uguo ni agiro ukona mukwanjo no ndana ukua Wala ngire kuge koguo ni athirenda gukuga na gate balance hani now muhuko muina mure umenya ni nyama aya ni nyama no agiteitheke hau ni nyama muhuko uriku na nikio shuhete mwena uriku mwena omwe haya ni akonga konge kuri ageto koko haya akihingure ino ni ngero no itu ni ahingura na kariu ngero kimwe ngemwe kumure we mwega muthe na ke muthe akiuge ndi mwega thuiti no na people waze mwake mwira tiriri aba ujaure na todo magoti mamwe kamuhuko gaka ri gaka haige ikitie nyama ri na kuria thine kwari no haria nyama ingiri hakoro he anyinyi koguo ugitua kugucia igoti ri kambata kuo no amuneire igoti ageke atia aure nyama agake aure nyama akimunengere igoti ingire nari agege gwikarangira mzai kanyama akimukarangire kanyama oigue mzai akimwira atiriri inyuire ya inyama na mwana he ithubu baby top kwegera mundu kogo no itai kwa no ngiyo kiro ndo atindere ndikwenda hengecerenge rikumo muthe candidate ya ndinao nikwambiriria kumera riu ri miaka riu ni thongire riu ngeiga kaundu riri ndi baby top utuire na riu weri riu wekaraga ni taugwa uma studio ri tiga guthie mucie direct Ndugathie mucie direct. Ndiye kora ndi. Geria kumanga haha na haria. Korie gathe wa njeri wiko. Nene kukuonia kuria andu mari. Gutwaro uguo. Gatutura weha. Gatutura we mwena uriku. Samido wiko. Daktari ogwetwo Dr. Gathenge. Gathenge weha. Ndwara kwe marigitari mara mukoragwo nao. Riu ndu to yugu. No ikara ate studio ate muthuri ureherwo studio. Kana ureherwo gwaku urio woka ni ucio ndirakwira. Nawe athuri na inyua thuri waringo itheru ni mzima tiga nawe kwiringa na ringi nduri mundu ajie kuga ati wewe wenda gugatuika batha na wina miaka 60 tekioneki giaku na utuire orotaga o muthenya utuika bandire wenda gugatuika batha na ina kamera 68 o manya guthie bandire githomo kia bandire mundu athoma miaka nginenge no igwa no miaka 68 muthuri uyu wapa ugathoma miaka 7 7 good years ugacoka gathoma ingi 7 iyo ni 14 iyo ni amba yoka 82 ugathie rigi ta training no meru ni kuingira kuria eta mwari kuoneka kana wahota practice wapa eke practice utara kunurwo wapa eke practice this yani ni miaka 8 yo ni mirongo kenda kamwiri utumetwo Paris area ugutumwo ri ugutumwo St Benedict ugutumwo ri ugutumwo thutha wa miaka 5 ndo akeringa na kamwiri utumetwo ri no ndio tumwe maburi maiganona niguo oneke kana ukuhota ruga yao ongerere 5 leo ugitumwo utuike bathari no
watomwo ugikinya kanitha-inĩ ori kwa koguo na urauga ndugatuĩka batharĩ na mĩaka ĩno wacha kabisa we wirore ngai agĩtana rĩ noko ahĩndĩ wa kwaragĩria tene rĩ noguo ngĩetĩkĩrire na rwĩmbo rũrũ rwa Sammy K ũrahũranaga kĩrĩa andũ nĩ marute wĩra angĩramenya niĩ ũmũthĩ niĩ ndingĩrĩ muoyo rĩ aya kĩndũ kĩrĩa nyonete thugunu-irĩ we nĩ kĩrĩkũ no wewe wa maũndũ maingĩ kũingĩra nyũmba ũguo rĩ kwainũka hwaĩ ndĩrakinyire kwĩna nduma kĩiki gĩkĩ gĩgĩtwo wa kĩrumba rĩ kĩramba kĩranjũrũria gũkũ atĩ tũkirie tũindo twa birthday tarĩ wa waciarĩtwo ika nĩ ararĩ na birthday nĩ ameka 49 nĩ 49 tũkirie tũindo twa birthday tarĩ wa waciarĩtwo ika tũkirie now nĩ ndakinyire kwĩna nduma ingĩra nyũmba nĩ majangwa nĩ orire gũtirĩ mũndũ kaĩ wa kĩrumba nyũmba naigua tihinge niĩ ndathi nyingĩrĩte ndaigua handũ haha hatirĩ kũburi ndaingĩra nyũmba ndathi ngomete ona hĩndĩ itakomete ndaigua ku nyũmba thĩiniĩ ku no nĩ nyũmba thĩiniĩ na mũrango nĩ mũhinge ndaigua ku nĩ kũu thĩiniĩ ndiramenya rĩu haha no nginya hakorwo irio matu-inĩ nĩ hagĩre nyeni itathiĩte kũrĩa na nĩ ndĩrendeka ndĩrahoya Ngai ndĩra mwathani atĩrĩrĩ mwathani Ngai baba angĩkorwo kanyũmba gakwa nĩ karĩku rĩ komborithia niĩ ndienda gũka kũ ndienda kwambata ndekunĩka na kĩmũrengeti wega ndakira ndakira ndauga rĩu ngĩhoya na hĩndĩ ndihota kũhihia na hinya omĩa ndihota kuga mbu ngehe hinya ngahumũria mũrengeti ngathiĩ njemete ũguo kahora ngĩthiĩ ũkuhĩria mũrango-inĩ ndathi ndĩra mũrengeti wega ndethiũrũkĩria ndagaragara ndathi rungu ruo rĩrĩ rĩu hau hande hau ndingiuma rũcinĩ rĩ ũtukũ no ngũiguaga mwathani we mathai tondũ nĩ ũnjũĩ mwathani baba ndanjia kũina na ngoro niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga ndaruta kĩmũgambo ndawa inyue ngomoraga ndĩna ta ribũithi ithatũ tũhiũ tũnana matharwa matatũ rĩu nyeneire biũ nĩ kwaria ndaigua rĩngĩ ndona reke ngire mwahe ũyũ nĩguo kũnjũragi rũcinĩ rĩ gũgĩkinya kĩndũ thaa 10 na guo njũkĩre rĩ mũrango-inĩ ndaigua waharaharwo nĩ kĩndũ kiuma na thĩiniĩ ndaigua kumba nĩ mbũri ĩraingĩrire nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita tũrĩa mũmbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.